Kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Mary Immaculate Nyahururu, atumia a gikundi kia CWA magite na mweke wa gukungũĩra muthenya wa aciari atumia magikũngũiya na nyĩmbo makuĩte imwe cia indo iria atumia mahũthagĩra oro muthenya mawĩra-inĩ matiganĩte ma mũciĩ. Nĩ tũkũririkanaga muthenya wa Mother's Day na nĩ tũkwĩharĩrĩirie wega tondũ nĩ tũgũkĩte na indo iria mutumia arutaga nacio wĩra. Rĩrĩa twĩ hamwe nĩ tũiguaga twĩna ũrugarĩ, tũkaririkana itemi rĩa atumia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ, mbere nene mũno gũikaria mĩciĩ itũ, kũrera ciana, ona gũtungata athuri aitũ na gũtungata kanitha. Father Alois Njenga ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ĩno akĩoya mweke ũcio gũtarĩria ithenya rĩa atumia aciari thĩinĩ wa ũreri wa ciana na mĩgendere mĩega o ũndũ ũmwe na gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũrũgamia bamĩrĩ ciao. Atumia a gikundi gĩkĩ mahinyĩrĩria atumia anini kũmathakĩrĩra kuma kũrĩ atumia arĩa marĩagĩte cumbĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũramata mĩciĩ yao na njĩra ĩgwete. Mothers maririkane onao Jerusalemu yao ya mbere nĩ mĩciĩ yao. Jerusalemu ya mbere nĩ mĩciĩ yao thĩinĩ wa ũtungati, matekũnoga na makĩmenyaga kĩheo kĩrĩa mahetwo marabatara maheane tũgĩa ũtungati thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Atumia arĩa angĩ majiunge nao ona nĩgetha mathome maũndũ maingĩ kũrĩ atumia arĩa akũrũ, na nĩ makũhota gũikara wega na manyite mĩciĩ yao wega, mateithie mĩciĩ yao, mateithie kanitha, mateithie bũrũri wĩ wothe. Oho maramathingata kwĩingĩrania na ikundi cia atumia nĩguo ona makahota kũgunĩka na mathomo ngũrani marĩa atumia makoragwo magĩthoma matũũra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.